Ngai nĩo kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũninũkie. Mwiroreri ngwĩrire ikare hau thiĩ na mbere gĩkũrehagira ageni arĩa tũrathiĩ tũkĩamũkagĩra thĩinĩ wa Njahu TV na igongona-inĩ ritũ rĩa Blessed Cecil rĩa Kamũrangi. He mugeni ndarĩkia kũnyitũkia haha, reke akũgeithie, akwĩre ũrĩa etagwo, akwĩre akũinagĩra nyĩmbo cirĩkũ, acoke akwĩre egũkũ atĩa no kanĩki. Yes, mwiroreri wa Njahu TV nĩndakũgeithia wĩ mwega. Mwathani arogocwo, njĩtagwo Mũbĩa Paul, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Ngũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ũmũthĩ tuoka igongona-inĩ rĩa Kamũrangi kana Blessed Cecil, na nĩnigũkorwo ndĩ MC wa igongona rĩu, na karibuni na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Na gũkũ Njahu TV nĩkuo mũciĩ wa eroreri othe. Haya, wĩ mũini mũkũrũ rĩ, ũngĩra Blessed Cecil atĩa? Ngũmwĩra atĩ athi na mbere na kũina na athi na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio na kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai, atiga nĩ akĩrĩmĩra na ndakanareke gĩthire ore ore. Thank you so much. Ona nĩ ũndũ wa ciugo njega kwĩ mũini wĩtagwo Blessed Cecil. Yes. Tũgũkũ tũmũnyitĩrĩre nginya tũtigĩrĩre nĩ arũgama. Kabisa. Asante sana. Asante sana. Thank you.